Musio te kaya mongero marume. Oi. Ina kuna yale ina kuliwe. Oh, no es ir a cobrar liwe. Hello, hello. Atia mothe. Ukihana atia? Ni kwega muno. Utali. Ate? We mbijira murenda kunjira. Ona riu ino turaria nawe ri. Ni ona riu gitanda-ini komete. Woka ugwika ati? Akinya thimu ndungihurira. Mundu ukakwa mundu utari nginya na riboti. Ndirenda mami. Ti mami. Tondu mami niwe gwakwa. Ndakwira atiriri ungihurire maitogu ucio thimu agukore gwaku. Kana mukorane town. Kagura ndungigwa thani wigete mami gwaku baba akirugira gicagi. Ndungigwa thithi kwanza na ne kunumani. Ndenda kwira atiriri mami is here na kwenda gwake. She's comfortable. Ucoke mukango gwaku. Wewe ni wora thi wekira ndandi kanga kiria hakiri ati ndio mundu ndire na wira waku. Ndakwira Weruge wona wanogari weihure. Ndenda kwira atiriri Jerry. Ndui wagiria ndafona ndongejikana ati niko bebete maika kubeba mai kwanza ona giteo nginya nduheaga. Listen. Ogujio gwaku. Mukango tware gwaku. Uku kwangu ni kwangu. Urwanya na gwaku. Uikare gwaku na murume gwe please. Kana kandu dio kanugire thogu. Dio kamurugagia nduthabe kana umuthamirie gwaku umuthamirie gwake umutware gwaku. Kigwa titi. Ni mami ndenda. Muraika. No arwarire weo. Riu no weganire kuu pio. Ithuĩ tũtingĩganĩra kuu tũgoka kũu. Tũtingĩganĩra. Inyuĩ mũcuragio na hanga nĩgetha mũiganĩre. We kĩthikĩrĩrie rĩu. Nĩndĩreciririe kũhikania. Ate? Kwao? Ati uhikania? Nĩndĩreciririe kũhikania ndĩna mũirĩtu ndĩrahikia. Ũikara o kũu. Uikare kuu kwa mwiritu waku. Kenjuke. Ti gwakwa. Ka uko. Uroka gwika atia guku we. Tuge ni wahona Allo, ni wahona igwe ni kuhikania kwao. Kama njuke ngwire kuu. Ti gwakwa. Wewe mwenye mnacheza na maisha. Taona. Ti guku. Hawezi kukuja hapa kuharibu maisha yangu tena. Tatafuta mtu wa kukaa naye. Nina wailimu. Niko thukire. Nakajoke na nyere tikwega. Aticoke na nyere. Ngũthũkire mũthenya. Nona ngoma ciaku. Nona mĩthaiga yaku nĩambĩrĩrie kũruta wĩra. Mũroki ũyũ. Ũtokĩte mami nĩegwĩciragia ũhoro wa gũthiĩ. Nyina irimu kayũgũrũkaga. Niĩ ndĩ mwarĩri mami kana kũndamũgeithia mandaingĩra. Njeri we mũrogi wa kagogo mbere ya ũkĩte mami nĩekũuma na cukuru cia gũthiĩ. Mũtu waku ndũkoragwo mwega. Niĩ ndirĩ mũrogi na niĩ gũtirĩ ũndũ twaria na mami. Kawe mũrogi kabuere. Rĩu rĩngĩ basi kĩmũtware ũkamũrĩre gwaku. Ona ndũgĩre mũrũme mũthiĩ nake gwaku. Wakure mũrogi. Mimi si mchawi. Ndakũria atĩrĩrĩ, mami nĩauma na cukuru cia gwĩka cia gũthiĩ ũtekĩte atĩ. Nĩainũke. Kiko. Acha aende nyumbani. Kwani huku analima? Bedroom ya ni. Nitakwira hivi. Okay. Ndogothi gwithambira bedroom ya ithaga irimu. Jeri niki? Kai. Jeri no oroka gwathana gwakwa niki? Ndegothie kai mwagite thoni ati andu. Kwaga guku ni gwaku. Ti gwakwa no ndakwira thiĩ gweterera gwaku.
Ayo na ugikuyu wa utamaduni wa giko ni ate kirimo tumia. Utamaduni oi. Utamaduni ni wathirire. Kana kamuthenya githiko yoro wa utamaduni. Wacha hivyo. Mabia gwikara guku na komfort. Ndojatarira gwaku unyingate. Ndogwethambira. Negwethatiriri. Utakwiratiriri. Uthio kana ni gwaku. Ni ino kenye gwethambire kuo. Ona nyere kwina mai. Mai matirio. Ndakwa gwaku ni gwaku. Wethambira mai mahe. Makotha ni murume gwethambira guku. Ndogwethambira makotha ni murume guo. Ndogwethambira. Reke ngwire. Let me tell you. Mam ako kwangu. Mam ako kwangu. Ego ikana comfort ile ego akwa. Na ndimoko-ini mega. Yes. Ali ethambe ahorere. Kwanza mam. Na wathi ucokoroke. Wacha upusi. Tata jime mwi ethambe. Ndogothie. Akanikuja. Jeri ne gite o jageire. Jeri Yo ne warume. Mami utakire heshima. Huko ni gwaku. Ate bedroom ya makothe. Jeterera gwaku. Makotha ni murume guo. Jeterera gwaku. Makotha ni murume gwaku. Ogirie. Mama na utamaduni witu nduretekeria wethambire bedroom ya muthuri ya mwari. Utamaduni maefu. Kole utamaduni oi. Hiyo ni kukosa adabu. Utamaduni wathirire tene. Kole utamaduni oi. Akwethambira kuo. Ndegwethambira kuo. Ndegwethambira kuo. Ndogwethamba. Achana na wewe. Jari kama wakwa. Ndogwethambira. Odi. Nenda kuria terere. Anga mbara cia Vietnam na Bosnia ciacokire guku. Ni hawaya. Mam, niweka wega ni guka. Ujire na ujokeri wega. Mam ni wega. Ati mami ethambire bedroom ya makothe. Ate? Ni wega. Ati mami ethambire bedroom ya makothe. Kwethamba tu. Kau no kaundu kanini. Mundu aina gikoi. Ndai vandu atangithambira. Wigwa. Ondo soke utiro uking'ang'ana na haha. Na ni waka kada ile ile nate digetha. Ati ni utamaduni. Ni utamaduni wa ndo urare guku. Ari kwaya mwinthoni. Ye ni uka kwithambira kwa mwana we. Kwanyu niguo mwikaga. Uguo niguo ukita kuthomithia ciana. Mundu mukamugima na ndai nthoni. Ti ukethambe. Ingi nduthi ukethambe. Urungare. Riu na ni hindi woka ri. Owe tuturaga atia guku. Kari mutume. Ni gutumwo tumetwo. Nuramberia ngoro we. Kani kwera muranete na uyu. Agikinya nayo kinye. Tondu mwakinyaniria hamwe. Ona ngori atiriri. Ati niko nireguire. Uronirwe taoni wibakite miromo Cutex. Ucio ni thina waku. Ugacoka ugekira cia mithece. Ndenda ukuria atiriri. Kare wandikirwo twiragia andu guku uria maikara. Nirenda ukuria. Riu gwaku ri utigire. Riu nenda kuthi kwithamba wikire mbero mboto mu. No mamucirie uhoro wa muthuri guo. Nuramaka. Umutigire ha. Uturaga guku murume gwa iko. Aricaga ndui ni wese. Waku ri. Ithe ndatindaga iriko-ini. Ageta ciĩruru cia marigũ. Ndigithia we. Niĩ ona ndikwenda ũhoro wa gũkũ. Thie. Gĩko gĩkĩ kĩa mwongia. Mũndũ ta Anthony. Ndikwenda ũhoro waku rĩngĩ. Ndona ndĩmũhĩte kũhĩtwo. Na reke ngwĩre we. Mũtumia ũyũ nĩ ũgũtigana na niĩ. Ndakwĩra umagare twehererie gĩko. Mundu mukota ikithomo. Ndigogethie kakwenyu utagetha kithomo. Kĩrĩa ndĩrarĩaga nayo rĩe. Mutia kĩrĩa ndĩrarĩaga. Uthio carie muthia kuvoere. Uri kuyu. Umagara. Umagara. Ukonde na kĩhoro wa mũthuri. No. We mwaka guku. Utambararĩtie maguru gwa makothe. Thie pio. Thie. Thie. Uikarage.